Wakiri Gichuke wa Rifathi ni mutongoria wa kiama kia msingi wa utaifa, na twina Daktari Philip Kimani Karangu, mutaaramu wa utongoria mwega. Karibuni sana thini wa studio cia Kameme TV. Wakiri Gichuke, no ukorwo ukigeithia mwiroreri na hiyo gitwire hihi kuria umite kana kuri na thayo na uria gugiikaire. Karibu sana. Thengio muno Gathoni, ni ndakena muno ihinda riri na ngenere mweke uyu ndingiwoya uguo tuhu na ngigeithie eroreri othe a Kameme TV bururi handu ya ruma ni njui ni makoragwo mategete matutamba wa ihinda ta riri to niguo ndeto cikoragwo igitengemanio haha na igakiaririo cia bururi wa Kenya na nginjitikirie Gathoni nyambe ngitume bacaka kwi murata wakwa gwitwo Kenya kundu gugwitwo Gatitu kwa haraka kundu gugwitwo Gatitu Njoya Nyandarua ni aratigirwo ni mutumia wake ica ikuhi tukamuhurukia ruciu. Poleni. Ndirahota gukinya kuu ndikimumiririe ndikimere ma ni meka ma Ngai na no wega ona gukiuga ona hau no turikiariria maundu makoni thibitari na ki nigetha andu itu tukerie kugitira mirimu iria ingihota kuhona. Thengio muno ndari ndakena gwitugana murata wakwa gwitwo Kimani haha nigetha tukirunge igire. Poleni sana kuri family yo tugagitumwo na ithui ndumiriri cia macakaya na Ngai arokihe family yo igitigitwo ni mwendo wao thayo ihinda-ini riri makigomirwo ni ihinda iritu. Karibu sana Dr. Kimani Karangu. Yes. Karibu sana na ukigeithie mwiroreri na hiyo gitwire kwanyu guikaire atia. Thengio muno Gathoni kiroko kio muthi. Ni Gathoni ndakinya guku no ndiraigua ndi mundu muiganiru gukorwo ndi guku ngagarwo nginya na cai. Na no nyenda gukorwo ngikinyia ngeithi ciakwa kana kwira aroreri a Kenya haria maruma na especially andu aria maimite Nyandarua County ona ngituikaga mutabania kana mundu wa kurora maundu maingi governance ndi muhuraniri wa gituro kia governor mucucio wa Nyandarua County na gwiciria kuria Kibeberi, Ndaragwa, Njororoko na Karau kuguo othe andu maikaite na thayo na gwiciria tikuru na ni gwiciria tugithi na mbere na maundu maria turarĩrĩria ri ni tukurunga meri kana matatu maria makoretwo makigumira andu acio a Nyandarua na gitumi kinene gia gukorwo na ni ngiuga ati ni ngwingiria kuo tukorwo tukihurania nao. So thengio makiria na ndi so proud gukorwo ha. Karibuni sana. Tugacokia ngatho. Tugukorwo tukiambiriria hina maundu maria makorwo mari ngatheti-ini citu na maria maragithi na mbere na kuhanika thini wa icigo itiganite cia bururi, na undu uria wakorwo ukinyita meciria makwa kana ritho riakwa ni horo wigie matonyo ma maabitha borithi, na muthenya wa umuthi niguo president egukorwo akiruguria matonyo maya meru mwena uria wa Kiganjo, na kuragituika mbeca iria ihororeirwo ni mabilioni ma mbeca. Hihi uruguri uyu wa matonyo maya ma maabitha borithi kana uniform ni undu uria wa bata muno makiria gukorwo ukioererwo no ritu thirikari ikahinga maitho maundu maria magumeire Wanjiku? Tukiambiriria nawe wakiri. Gathoni reke njuge ucio ni undu ona ungituma mundu agitheke muno makiria tondu ngirora bururi wa Kenya haria turi na maundu maria magumeire twina maundu maingi mabata magumeire bururi uyu na maingi makirite ki gutiri mundu urarumbuiania namo na makiria thirikari iria hetwo wigiririku ucio ungirora maundu makoni githomo ki thibitari mau mothe ni maundu maria magumeire bururi wa Kenya no guka kuonania ati nguo iria wikirite ni ta Gathoni wi murwaru muno riu nie njuke ngwake gacukari kanua wi murwaru muritu muno no nie kiria ndiroka gwikira ni gukuhaka gacukari kano igue cama gutigana murimu waku handu hariku kau ni kaurwara iyo ni ngerekano iyo ni ngerekano ati tuthondekaga dalili cia murimu handu ha guthondeka murimu uguo mwenyewe na muno maundu maria atongoria bururi wa Kenya makoretwo magika ni
gwikaga maundu nigetha monwo maundu maria mareka matireka tondu mo magirire gukorwo magikwo na mabatarite gwikwo ni Mukenya gwikirwo Mukenya areka tu nigetha eganithie no imire one kamwe ga kwariria andu one kamwe ga kuhoya kura uhingo ucio niguo tukoretwo twinaguo kuma riria twaheirwo wiathi na nikio urona bururi witu kirite ki ndukoragwo githie na mbere na maundu makoretwo magitugumira taru ngirora muhiano uguo wa gweta uhoro wa uniform riu ni ndika ni material acenjio kana ni rangi wa material kana ni mwikiri wa acenjio riu taru ungirora uniform kiria muthigaria kiria andikirwo ndandikirwo gwikiraga nguo andikirwo uhoro wa kurutira andu a Kenya wira koguo ko mutongoria aroimira kuga ati thigari ni iroro itikae kuhakagwo barabara-ini itie kuhitinda ikiheo ciringi 50 ciringi 100 mongererwo mushara korwo ni maundu ta mau turakorwo tukiigua ri mundu ucio na no tumuhurire ruhi no riu kuga ati wathi kuruguria nguo cia mabilioni ma woka gukungwira nguo ati nguo ni oke ngerangi ungi mweru iyo ni proe ya kuria mbeca cia thirikari o to uria tumenyerete ati to ni uyu gathoni mbeca cia thirikari ndungithie guruta Central Bank ati uthie kuo unengerwo mbeca no nginya ogerere kaundu-ini ka takau riu ka nguo kaundu kehithanitio guo nigetha we ni mbeca urenda irucume kuria no to itingikiuma direct ukoiga ugoka na ka project taru kau ka nguo ka bururi mugima ati uniform kaundu geke kau goika tu ni kagire kuonania thirikari ni iraremwo ni wira wa kuruta. Ndagitari, yes, ugikira uritu maybe miario ya wakiri Gicukiri, kuri ona mateta ma a Kenya aria mata compensatetwo kana aria matarihitwo ni thirikari kuma riria tabarira imwe cia thirikari cia kwandandura barabara kuri aria makirirwo ni mekurihwo migunda yao na thirikari irabatara ciringi bilioni 56. Hihi ni urona bata wa acio kwamba gutiganirio uniform cia beirwo boyo tari undu uria wina uritu muno makiria? Thank you muno Gathoni, na gwiciria direct ino ni direct njega makiria na ni uhoro ucio wa gukorwo ati uniform ina acenjio ri ni undu hari ni undu ti priority ona wa mbere ni ati tondu ona uniform ci mbere ya njukite na bulletproof ni cia wira uriku tokorwo iria cia blue ri cina thina uriku na ni cia ruguririo miaka ena na mihituku. Yes, ona mbere ni mekiraga uniform na gwituka nginya maraga ni mari na commission makiuga atiriri uniform iri ya gatene ri irio sawa ona kindu gia bata muno thiini wa ko ni maundu megie borithi na maundu megie ugitiri ri maundu megie uniform timo maundu ma bata makiria to na jeshi magikorwo na uniform ya makiru kuma kiambiriria no memena cio no marato defend Kenya ino itu koguo uguo wakira rauga atiriri ni gacira konekete gagukorwo ati mbeca cia Kenya iria twina cio citari cionekete haru cingireo ri ni ri cirera gwete kurio na riu ugacoka kuona hena gicagi nyumite gitagwo gakihurure na kuria Nyandarua muthenya ungi turari kuo andu acio aikaria ku matina mai matheru ma kunywa aikari ucio na kindu me barata no boho na boho na ndingi na nginya milioni 1 na toku gwika kwina kundu kuingi makiria o ku kwina andu IDPs na andu angi matari makuru mari settled wega rukari gwatiriri thirikari igithie kuga ati ni kwajia kwajia maborithi onete cukuru nyingi biu ni tuonete biu ciana cikigatwo cukuru tondu nginya gutina kindu magika thukuru ma principal ni marateta no application na maundu priority hariere ni hoha maundu macio ma borithi gucenjio uniform na nona riu mokira mero na uniform njeru maundu mataina kuria mari ni hari nie na ti undu wage no ko gikwo thaa ici na especially 2026 tondu wake ugo ndauga uniform iyo ri ikumateithia naki ona ngia gwikira mihuko Gathoni witu ano mari rogota mbeca kuria barabara-ini tondu ni mahitha mahihara tumahiga-ini koguo ti undu mako mekite wa bata no na ngi maracenjia ona mangikira marehe uniform ya mukunga wa mbura guti undu uko gicenjia cia no ukora menda kuria mbeca citu aya eni aya
kwina mururungano wa ahuri biacara aria makirutaga biacara ciao mwena wa Isili, Kamukunji, Gikomba, na maragiteta ni undu wa gukorwo makiongererwo magoti ni ruhonge rwa KRA. Container ya futi 40 marariha magoti ma milioni 2.5 na riu mongereirwo igakinya 3.2 million nicio ni 700,000 muthenya wa umuthi ni marahinga mabiacara mao na ni megukorwo makirurungana gugitetia thirikari niki kiragicungiriria o gukorwo makiongererwo magoti maiguru. Hihi woni wanyu ni uriku wigimainie na mururungano uyu wa thayu na ahuri biacara kuonekana magitindikiririo ruthingo-ini wakiri? Gathoni reke njuge wa mbere mururungano ni mwitikirie thiini wa katiba ya bururi wa Kenya. Mundu no arurungane hingo ciothe bata ni akorwo ena thayu na ndarenda kurehe ngui na ngahiha. Koguo andu acio me within the law. Uci twambiririe hau. Tucoke tuge andu acio ni aikia kura bururi wa Kenya na aikia kura nio makoragwo makigirira thirikari hare iguru including the president na nio makoragwo makihe andu acio othe wira aria acio atongoria thirikari. Na koguo mundu uri ukuhete wira uri ukwandikite hatire mahitia hingo ciothe gugutetia na gukwira nduramurutira wira na njira iria njega nigetha ugerie kugarurira maundu akorwo agiteithika. Njoke njuge andu acio nio mekuria gitina-ini na koguo ni andu aria moi magoti mau uria maramahinyiriria na muno makiria ungirora uteti uria ukirikuo ni ati kwina wanangi munene muno wa mbeca cia thirikari iria ikoragwo ciumanite na magoti ma mundu ucio na koguo andu no makorwo mena ruo makiria mang'uri angikorwo ni mekuona mbeca icio maretio na hinya uguo iguthika huthirwo na njira njuru kuria thiini wa thirikari. Na koguo mururungano ucio nie no ngerie ku encourage na encourage a Kenya aria angi othe makorwo magitetia thirikari tondu thirikari nigetha ikorwo ikiruta wira na njira iria njega no nginya ikoragwo ikirungwo ni mundu ne ikoragio ciuria ndito muno makiria ni mukenya wa kawaida na muthenya uria mukenya wa kawaida agokira amenye hinya uria naguo niguo agetikia akahuthira hinya ucio na gutiri mutongoria ukamuhinyiriria thiini wa bururi wa Kenya arikaga kuringana na wendi wa Wanjiku tondu ni ukuringana thirikari kiria gituma igirirwo hau tie koragwo tari kingitu gia kuhoyagwo ikona mutongoria kana MP governor aigitwo hare rugogota nyamu icitagwo na githungu totem poles cia kugocagwo tuku kuindamagirirwo guturagirio ndu mundu ucio ni wira akoragwo muhe wa kurutira andu wira na koguo riria gutetio agatiga kumaka akoigaga akarungaga maundu na riria ona ataratetio akageragia kweherera gutetio kuna kurutira mukenya wa kawaida wira mwega uria arenda na koguo ahuria biashara na andu othe na to ahuria biashara nuonaga nginya rimu makiumururuka nuonaga madagitari makiumururuka koguo ni right ya mukenya wothe kuringana na katiba ya Kenya kururungana na gutetia thirikari ikiuga maundu matirathi uria kwagirire. Koguo mwoni wakwa it is within the law na andu acio mareko marurungane nigetha kiria ki ngoro-ini ciao mahote kuruturura ndeto-ini icio tondu ni ukuririkana ndeto yumagira riria kwanegenwo tutingimenya Gathoni uria urenda ungikira ki tungikora haha tukuri ukirite ki tutingimenya uria urenda. Koguo riria mundu arerwo araria in fact tugaga ono uthii wa na mbere na mabũrũri maria mathiu na mbere ni kindu gitagwo ku expand freedom ya kwaria freedom nigetha mundu mawoni make mothe makanyitwo tukamaturanira haha tukoiga mawoni ma Gathoni ni maya mawoni ma ndagitari ni maya mawakiri ni maya tuona ma ndagitari ni mo mega no ungituika turarumiriro ndagitari ri koini koiyoterwo ri nikuo ona gugika atia gukiura na Mugiku ni akiugire kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiaria kwa mukiri gwekire atia andu ni marie na mahuthire wiathi ucio wa kwaria nigetha mamenye kuria marenda. Karango woni waku ni uriku? Reke njuge atiriri gwathiete atiriri andu ni magekirwo mbeca mihuko mbeca cia mihuko
Kuinamanio. Riu mundu ainamanite riu urainamanio oneka nginya wina gatata ga thakame kegie gacoretwo mbeca no nginya ungeitwo nigetha ethie na riu ona kiro ona undu munene tondu thirikari nyingi cia thi cikoragwo cigi operate na mbeca icio cia magoti macio ri no wiyuria atiriri tonakio kiko kinene mbeca icio turarutirio kana turute ri ciraruta wira uriku ni ati ongiona ciikite ni urathie nje ukona barabara ni thondeke ni urathie barabara ukona hatina garbage ikuo andu ni mahetwo mai ciana ni cirathoma maundu macio thibitari wathie kwina ndawa aikorwo maundu macio mothe no makorwo mahotekekete gwikika ri ndungikorwo wina uru wa kuigua ati nauta mbeca iriku no wacoka wathikiriria wona mbeca icio cirarutwo ukona riu andu aria mena cio kana mena access ya mbeca icio maundu maria mareka ri tondu ni tuonete na nginya tukiuka kuingira mwaka wa 2024 hindi kwa ina finance bill tumenyaga few agencies ni makorio magi guku mitaani kiurago wagire no to no nginya sustain lifestyle yao ri no nginya ruma gotita maya magoka mongererekeire ona to aya tu gathoni witu mararira wathi kure matura-ini ri ni ukora nginya andu okone inyuthi cia kwenja okone andu aria marendia kuria thoko magoti maria marihaga mathite mongerere ku iguru mundu arokira umuthi akerwa ngaciringi 20 rucio ni ciringi 40 na mundu ucio nginya mbeca irathukuma citingimuteithia riu tukarigwa atiriri kuria turoreta bururi ri niku tondu riu ngikirora magoti tondu acio no mekombia mbere tondu ni makiria nene na muico gwakora industry ciothe cikuria Port of Mombasa cikiurira tu tondu gukorwo na maundu ta macio magithii ugu na mbere no naguo wakire uga kwa more ukiura kwa mukiri kuorire tene tondu riu aria mekuria ground matarahota gukorwo makina access ya gukorwo no marurungane Nairobi kana mathi kuria kungi maundu magukorwo mahinyirikire muno tondu twakwaria maundu meguthi mahinyirikire na gutiri hindi mu Kenya ekuyumire haria ari koguo no ngiatuika andu no de encourage marurungane gia thayo matigagithwe ningi magithuke ciandu na make sure na borithi ni mamagitira ona makirehago uniform njeru cia mukunga wa mbura mathii na mbere na kumagitira tondu ucio rigu wagi nuko wi wira wao makika na mathie matetie thirikari morie ciuria nditu fiu tondu riu no ngithie nginya ku ka mukunji ma utra wira ri ni ukora nginya mai mathuku ki gutiri uru gwikaire ona mbeca gutiri ndu ciramateithia mbeca cia thimuko wa mundu koguo na nginya andu matahikio na no nginya andu nao metetere na ithuĩ twi guku no nginya tumenye na ithuĩ ni wira witu guthii tumerite umore uikaire uria katiba karamera na maundu maria maiko makimagumira ri ni tumahuthahuthie nigetha mamenye rights ciao haria ciri ikuringana katiba itu ira twagithehire na turakimikungwire miaka 16 ira eni yes aya no tuthiete wega na riu hihi uhoro wigi uteti wa bururi uragithie na mbere atia gukigariura riri tukierekeire githurano kinene gia itigia thiku 346 wakiri siasa cia Kenya ngwiciria ni ciathire ikihana murigo uria wiragwo murigo wa kirimu murigo wa kirimu ni ure mana kuo gotheka uthia guturwo ningi ukarigwo ukarema guturika na ndireciria siasa cia Kenya ni ithiete irituhiire ateti kwaria uhoro wa ma ni irituhiire ateti mbere karari ka munyororoko no riu ni hakinyite gathuru mundu otore ukioya ati gutiri undu utakinyaga mwisho ugakinya maximum tondu ni ukuririkana kahinda kangi andu ni manjiririe kindu gigwitwo kurehe siasa cia ukabira ugathi ugacokereria kabira yaku na ni gacokereria kabira yakwa uri unge gacokereria yake tugatungana metha-ini ya kugaya indo cia bururi nie ukona mundu ucio arehe kabira yake amiendia aheo giti fulani uyu ungi nake arehe kabira yake akoiga ni ngurehe bukusu akaheo speaker ucio ungi akoiga ngurehe andu akware gaheo speaker ucio ungi akoiga ngurehe ngohe kaundu kau niko gakoretwo ge bururi wa Kenya andu magacoragirwo me kuraihu ati kabira nicio ni uteti wa ukabira ukoretwo wikuo ukonaga turacokaniriria kabira nigetha tueite cia bururi na riu giothi kiu nikirari kihuthu muno tondu andu matirakuukite gitira kinyite mwisho riu giothi kiu ngwire ni kiritu ihinda riri mundu ureciria ati ni ukabire kuhuthira ni ararituhirwo ni mathabu muno makiria tondu ni urona riu
andu ta Gen Z ni mararehire equation yengi ya kuga ithuĩ tũtirĩ na ũkabira tũtirenda kĩ and for sure ũkabira ti kĩndũ ũngiuga atĩ nĩ kĩndũ ũngĩrehera andũ metha-inĩ to nĩ ruga tu ndũngiuga atĩ ta rĩu ndagĩtarĩ angĩũkire haha akire na ndariona ndingĩmenya kana nĩ mũgĩkũyũ koguo gĩkũyũ tu nĩ kwaria mabataro maya mangĩ mothe na mahũthĩro maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mahanaine, Njaruo nĩ ihanaine, Kware andũ acio angĩ othe nĩ mahanaine na koguo gĩũthi kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka mbere no rĩu nĩ kĩraritũha tondũ nĩ ũkũigua ng'ani akiuga ĩhĩnie andũ akwa-rĩ nĩ ngũrehe ikamba na ikamba-rĩ narĩo rĩtingĩhota gũthura president rĩkĩ rĩrika rĩu tũkũnyitana na ng'ania rĩu harĩa hagakinya hakori mũico kabitha hakori atĩrĩrĩ gĩaku nĩ kĩrĩkũ ũkũiga ngwenda president gĩaku nakĩo nĩ kĩrĩkũ ũyũ ũrarehe ndĩrenda president rĩu thĩinĩ wa hũranĩro icio ũkabira ũgeka atĩa ũkahĩa rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa megũkorwo magĩteithia bũrũri wa Kenya nĩ arĩa mekũgeria kũrehe issues mathĩna marĩa mũkenya namo ategũtinda akĩinvoke rĩtwa rĩa kabira yake tondũ ndigwĩciria Gathoni president kwaria ruga yaku ĩrĩa mami wanyu ndikuwa nĩ ruga yaku tondũ nĩ ũkĩgĩthũngũ ruga ciaku nĩ nyingĩ no ndikwenda ndingĩciria atĩ president kwaria rũthiomi rũrĩa mami wanyu akuonirie atĩ nĩ ũgũteithia thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa 21st century koguo nĩ tũrenda kuga atĩ Gen Z to encourage na arĩa akũrakũrũ ta ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwanja twarwaririo kamũrimũ kau tene mũno na nĩ Kacumbe nĩ aregire gũtuma tũhonoke tũingĩre mwena ũrĩkũ tũrealize atĩ ũkabira gũtirĩ kũndũ ũngĩtũtwara na ndĩrenda kuga siasa cia ihinda rĩrĩ ona ũngĩrora equation acio tondũ leaders arĩa mekuo rika rĩakwa na acio rĩu nĩo makĩrĩ kuo makoretwo magĩthrive na ũkabira na koguo to ũkabira ũrorete kũinama ũikara ũkĩmenya ithabu nĩ rĩreka atĩa nĩ rĩrahĩngĩcana na koguo nĩ ndĩreciria Gen Z ĩrĩa ikumĩra ihinda rĩrĩ itarĩ na ũkabira icio nĩ ikũhota gwĩka mathabu wega tondũ nĩ irahota kũfit thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ tondũ by the way wathiĩ thibitarĩ ndũragia ndagĩtarĩ ndĩrenda gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ mũgĩkũyũ ndũngĩthiĩ kuga ũguo ũrenda ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũhonia mũrimũ waku na ndĩreciria hau nĩho Gen Z mararorire maroiga tũrenda kũrehe mũtongoria ũrĩa ũkũhonia mũrimũ wa Kenya no ti mũtongoria ũrĩa ũraria ruga itũ tondũ mathabu mau nĩ mathiru ona ũngĩmũria nĩ kabira ĩrĩkũ uga mimi ni Mkenya mathabu mau nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na ũngĩenda kũmenya Gathoni nĩ mahĩtũke nĩ mahinda menya atĩrĩrĩ akorwo nĩ kũrĩa ndagĩtarĩ umĩte kũrĩa Nyandarũa na no kũngiumĩte rĩ waru cia kũu Nyandarũa rĩ itirĩagwo kũu nyingĩ njiguaga ciatwarwo ikamba kĩrĩa kĩngĩtũma twende ikamba rĩthire rĩ na rĩthĩne rĩ na nĩkuo twendagia waru rĩ no ũrĩtũgũragĩra warora andũ megwĩtwo Njaruo rĩ wĩra mũno nĩ makĩgũra thamaki rĩ thamaki iria nyingĩ irarĩo gũkũ nĩ Gĩkũyũ ikarĩo nĩ tani rĩndĩ thamaki mangĩnyendera atĩa thĩne njagage kũhota kũgũra thamaki ĩyo yao atĩ tondũ ndiaragia rũthiomi rwao rĩu kaũndũ kau nĩ kahĩtũke nĩ mahinda na ateti arĩa mekuo mareciria ihinda rĩrĩ ndũ gũtikiagaga matigari mũndũ metagwo remnants matũrĩire mahang'ĩte thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩkũ kĩũndũ-inĩ kĩu andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũkemewo ihinda rĩrĩ na tũmere maũndũ mau ma ũkabira nĩ mahĩtũke na kahinda na for sure niĩ nĩ ndĩrona gĩũthi kĩu nĩ kĩritũhĩire ateti arĩa mekuo warora mwena wa thirikari nĩ marageria hihi gwĩciria ũrĩa megũthaka megũthaka kandi ciao na ũkabira aya angĩ nĩ megũthaka kandi ciao na ũkabira na kĩrĩa gĩtũmaga kandi cia ũkabira irehwo nĩ tondũ andũ matikoragwo na muoroto wa kũhingĩria andũ mabataro mao tondũ nĩmo marehagĩra agenda agenda rĩ thĩinĩ wa campaign mamerage gakũthondekera thibitarĩ gagwĩka no rĩu ũyũ ũrerwo atĩ ũhinyĩrĩirio tondũ nĩwaragia Gĩthwaĩri ngwĩciria mau nĩ mawoni makwa Ndagĩtarĩ Kĩmani ũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ na no ũkorwo ũkĩarĩria hihi bũrũri wa Kenya ũrĩ gacĩra-inĩ karĩa kega kana nĩ tũrĩte njĩra
Reke njuge harĩ ũteti-rĩ maũndũ ngwĩciria nĩ mathiĩte magarũrũkĩte ũguo wakiri aratwĩra na ngwĩciria nĩ gũkinyĩte handũ andũ makaga njĩra ya gũkorwo atĩ no moke ili mone gacira mangĩrora hanini. Wambere no nyambe njuge nĩ gũkoretwo kwĩna intolerance tondũ no mena nona andũ magĩthi go popularize kana kwarĩria andũ ta rĩu nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa Linda Mwananchi na kũrĩa nĩ Homa Bay andũ nĩ makorirwo mahũrĩtwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa Kang'ata nake okĩte kũrĩa Nyahururu ndereba wake aimire nakuo ahũrĩtwo rithathi na maũndũ nĩwona maũndũ mathiĩte mahanĩkĩte ũguo maingĩ andũ nĩ makoretwo marĩ na intolerance nyingĩ mũno especially nĩ ũndũ wa mũndũ mũng'ethanĩro ũrĩa arĩ na kaũndũ kau ti kaũndũ kega ga gũkorwo atĩ nĩ tũragakenerera tondũ ha nĩ ta kũrera nyoka ũgĩciragia atĩ nĩũkanyua thubu nĩ gakũrĩa no nginya kũrĩa tondũ wa rĩrĩ maũndũ tondũ tũgũthiĩ tũmĩpetete mũico ĩnenehe tũremwo nĩ nginya nĩ kũmĩ-control koguo no njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ kuma 1992 hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkorwo kwĩna multipartyism andũ nĩ makorwo mena gĩkeno makenerere atĩ nĩ gwakorwo kwĩna horo wa ciama nyingĩ na ciama icio rĩ ona ũgĩthiĩ kũrĩa kwa RPP Office of Registrar of Political Parties hena kĩndũ kwĩraga no nginya kĩama gĩkorwo kĩhana na wakiri nĩ ũyũ ũguo tondũ nĩ kũregister kĩama ũgakorwo hena wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna andũ across the board Kenya ng'ima at the same time no nginya ũkorwo wĩna andũ matiganĩte rĩngĩ andũ mena mawathe kana andũ matarĩ na mawathe kana atimia kana airĩtu kana kĩ na maũndũ macio mothe nĩ ũgĩkorana aĩkorwo nĩyo composition ya maũndũ maingĩ kĩama rĩ that is the foundation ĩho rĩ tuoka gũkũ nja gwĩka the actual implementation ya maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kĩama rĩ tũrakiuka nĩkĩ tũrathiĩ mũgarũ nĩkĩ na maũndũ macio magĩrĩire gwakorwo kuona atĩ nĩ tondũ wa kĩama fulani ndingĩena mũndũ wa kĩama fulani ndingĩena mũndũ wa kĩama fulani no gakorwo ndĩna gĩkeno tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa meyumĩrĩtie atĩ nĩ megũkorwo me mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro the alternative united government rĩ nĩ ũrona kwĩna andũ magĩkorwo mena mĩtwe mĩega ĩgĩkorwo ĩgĩtongoria bũrũri ti othe kwĩna andũ megĩkorwo mena mĩtwe mĩega ya gũkorwo mũtongoria bũrũri na bũrũri ũthiĩ ũrĩa ũrathiĩ ume gacĩra karĩa ũrĩ thaa ici tondũ rĩu thaa ici rĩ wathani ũrĩa wĩkũthĩtu wa kĩama gĩa Kenya Kwanza na UDA na nĩ tũrona mawatho makĩro mahana gwatuĩkĩte nĩ mbeca mũhuko no wathikathikĩrĩrio ũkaigua mũndũ nĩ ahũrwo kũgũrũ rithathi ya kũgũrũ athiĩte ũguo agĩthiaga ũguo rĩu karigwo atĩrĩrĩ ucio nĩ wathanĩrĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda wa kĩama gĩa Kenya ũgũkorwo ũgĩetha no ningĩ tuge atĩrĩrĩ Kenya rĩ nĩ tũkoretwo na ciama nyingĩ mũno by the way ngwĩciria ũngĩthiĩ ũthuthuria harĩa ũkuona twĩ handũ almost 100 political parties registered hakuhĩ ciama 98 registered no warora ciama icio ciothe gũtirĩ kĩama gĩtarĩ na katiba na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ na mawatho makĩo no warora kĩrĩa kĩratũma kĩama kĩu gĩthondekwo rĩ warora equation ya Kenya ng'ima rĩ no wage tondũ rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũkora bũrũri ũrakorwo okorwo nĩ andũ arĩa marenda gũkorwo magĩthia na gathuathua nĩ andũ akũrũgarũga ta kangaru mena kĩama kĩao nĩgetha maheo rũthĩ meke atĩa ĩyo nĩ idea menao rĩu ta rĩu gũkũ nĩ twagĩrĩirwo tũheo ciama ona cikorwo cirĩ regional tũrĩko nĩ andũ a Nyandarua for example tũrimaga waru rĩ nĩ tũgũkorwo kĩna kĩama kĩa waru gĩa kũrera andũ a waru nĩgetha tũkorwo nĩ tũrereria waru kũndũ guothe KFC makĩruta kũrĩa mekũruta rĩ mathiĩ kũrĩa megũthiĩ kĩama kĩrĩa tũgũthondeka gĩkĩ atĩa andũ a mĩciri taguo gũkorwo na ciama nyingĩ biũ cia kũrera serious ideas iria cira affect Mũkenya wa kawaida tondũ rĩu kĩna kĩama kĩa njĩra atĩ nĩ gwĩkĩra mbeca mũhuko na mũico nĩ gũkũinamania rĩ kĩrĩa gĩtũtwara ku wari ũhoro wa waru ndaririkana hĩndĩ ya I think wathani wa President Uhuru Kenyatta nĩ mwareheirwo coolant ndikĩũĩ ũrĩa gwagĩthire na mbere ngwĩciria ciatuĩkire oven rĩu kũrĩa ũtirĩ tũire nĩ ciathũkire tondũ no meru kũrĩa rĩ tondũ nĩ gũkoretwo na uguo wakirie kwa ũhoro wa siasa andũ nĩ makoragwo rĩmwe nĩ makona short vision makona maũndũ marĩa marareherwo rĩ nĩ ta marateithia andũ amwe na ti andũ othe marateithĩka alafu hena mĩkore ĩgĩtagwo broker acio nĩ makoragwo nao matiendaga maũndũ marabe tondũ we wĩ ta mũrĩmi warĩma waru ciaku rĩ waciga rĩ citingĩikara mũno citanjĩte kũmera mbegũ rĩu watũtwara harĩa rĩ cigakorwo nĩ cianjia nĩ manjia gũkorwo matina wĩra wa gwĩka atĩa wa kũruta na hau nĩho twagĩrĩirwo tũcoke tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo atĩ mũrĩmi arĩrumaga waru ciake atwarĩte thoko no nginya ũheo kahinda wone wone ũrĩa market irathiĩ ikarĩte nĩgetha kahinda gaku gakinya ga gũciendia aramati ya coolant icio nĩyo maremirwo nĩ wĩra wao
ngwĩciria nĩ system icio cia andũ nginya acio akuga aramati acio rameta aramati na nginya andũ enyewe tondũ mehena andũ mara sabotage rũgano rũu acio ndameta broker tondũ matingĩenda tondũ ameru broker wĩra wake nĩ wenje arũgamĩte hau ekire kĩrĩa eke atĩa athonge na agũre na bei ya raithi agũre bei ya raithi no rĩu ngwĩciria hau nĩ hakuhĩ na sabotage yathire na mbere no mo nĩ maũndũ marĩa tũgacoka tũgĩcokereria toguo njugire tondũ ndĩ mũhũranĩrwo gĩtĩ wa gĩtĩ kĩa gavanarĩ mo nĩ maũndũ marĩa tũgakorwo tũkĩrora tondũ no nginya twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo value addition nĩgetha mũrĩmi akorwo nĩ egũteithĩka na maũndũ marĩa areka na to waru tu nginya iria na nginya pareto icio uiga cikorwo kũrĩa nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia mũrĩmi tondũ nĩ mũndũ hũranagĩra haro nyingĩ mũno na agakorwo very industrious no ndaheo kanya gũkorwo agĩteithĩka harĩa agĩkorwo agĩteithĩkĩra. Haya, rĩu tũkĩingĩre thĩinĩ wa njikaikanio ya ciama cia ũteti rĩrĩ tũkĩerekeire mwaka wa gĩthurano mwaka ũkĩte. Nĩ tuonete wongerereku wa ateti kana atongoria kĩũteti magĩthamĩra ciama-inĩ ingĩ na mũndũ agakorwo kĩama kĩrĩa athurirwo nakĩo nĩ agĩteanĩria akaingĩra kĩama-inĩ kĩngĩ. Hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ ta maya gũkorwo makĩhanĩka oro mũthenya o gwakĩa mbere ya gĩthurano kĩnene wakiri? Ndagĩtarĩ nĩ ahutia hanina nĩ kũhutĩtie niĩ ndĩ wakiri nĩ ndorete mawatho ma political parties na ona zaidi ya hiyo nĩ nyandĩkithĩtie kĩama na arata akwa kĩama gĩtagwo mũsingi wa utaifa rĩtwa rĩu tũgakiuga utaifa ti ũkabira rĩu hau nĩho tũreka atĩa na koguo tũiga atĩrĩ twarora tũkona ciama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya registration ya ciama ũguo ndagĩtarĩ oiga gũtirĩ kĩama gĩkoragwo gĩtarĩ na ideology yakĩo. Ideology nĩ kuga ithuĩ ta kĩama fulani rĩ twĩtĩkĩtio ũũ na ũũ nĩguo tũrenda bũrũri wa Kenya ũhane na wĩtĩkio witũ nĩ ũũ. Kwa mũhiano gĩkĩ kĩa mũsingi wa utaifa tũroiga nĩ utaifa ũngĩteithia bũrũri ti ũkabira. Koguo tũkũhũrana na ũkabira nĩgetha tũrehe utaifa tũrehe bũrũri hamwe na koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie na andũ arĩa othe marũgame na kĩama kĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtĩkania na ideology ĩyo ya kĩama na koguo kĩama ta UDA nĩ kĩrĩ na ideology yakĩo na gũtirĩ kĩama kĩngĩandĩkithio nĩ register of political parties gĩtarĩ na ideology yakĩo na kĩonanie ideology ĩyo rĩ ũtiganu wayo na kĩama kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũrĩkũ tondũ kĩama kĩndraivagwo no ũteti ũndraivagwo nĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie twaingĩra thirikari tũngĩkĩra bũrũri wa Kenya ĩyo nĩyo ideology ya kĩama na koguo ateti aya tũkoretwo twĩ nao thĩinĩ wa Kenya tondũ moimĩte ciama-inĩ onao magĩrĩirwo nĩ gũkorwo metĩkanĩtie na ũrĩa ciama icio ciĩkĩte atĩa wako wathi UDA wĩtĩkanie na kĩ no thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa ideology itũ handũ tugĩte nĩ tũkũhũrana na siasa cia gũthigana blackmail na maheni ukaheni andũ uka blackmail nĩgetha wone gĩtĩ ũrahũthĩra maheni mau atĩ niĩ njĩtĩkanĩtie na bottom up no ũrenda tu wona kura waingĩra gĩtĩ-inĩ ũhoro ũcio ndwĩtĩkanĩtie na kĩ rĩu hau nĩho tũroiga ĩyo nĩ kũ-criminalizwo angĩkorwo nĩ woima kĩama fulani wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwamba ikĩtio njera tondũ ĩyo nĩyo tuga nĩ fraud nĩ maheni matũmirwo ĩke atĩa nĩ maheni matũmirwo woe gĩtĩ kĩu na koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩtũma andũ makorwo na discipline na ateti aingĩ aya othe ũrona na ko nĩ gĩthũngũ mangĩtwo political scavengers nĩ andũ a kũrũra tu magĩethaga kĩndũ gĩa kũrũma yangĩkorwo tokorwo kĩama kĩrĩa marĩ hihi marona gĩtirĩ na kĩoneki hihi kĩrĩa gĩagĩũka okorwo nĩ msingi wa taifa okorwo ndĩ kĩama-inĩ gĩkĩ ũkoima ũgathi kĩrĩa gauma kĩa msingi wa taifa ngorora atĩrĩrĩ wakiri tokorwo gĩaku nĩkĩo kĩna agenda ĩrĩa maybe ũrenda yes very good kĩrĩa ũrarĩ tondũ agenda ĩyo ndũnakĩhingia rĩ wagĩrĩirwo nĩ wambe ũtwerethere atĩrĩrĩ gũkũ ndĩrarĩ na ti hĩndĩ ya ithurano nĩ nginya waingĩra kũu waingĩra oro ũguo ĩhĩ niĩ gũkũ ndĩrona nĩ gweka atĩa ideology ĩno ningĩ ndĩratigana nayo ndĩrende ĩngĩ ya bottom up no andũ acio matirathiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kũ-denounce ĩkũregana na maũndũ marĩa aroiga atĩrĩrĩ arathiĩ kũrĩa egũcuhĩrĩra igoti rĩa mũndũ ũngĩ
tondu guku nikuo kwina kihuhukanio na siasa cia Kenya kiria gitwaraga andu ite-ini cia bunge itwaraga inde cia governor ti ideology iria mundu ucio etikanitie nayo ni kana hihi ni aretikania na mutongoria uria popular tariu self interest tariu andu aingi nie tariu ndarugamite 2022 na kugo ni moigaga wakiri ni mundu mwega muno no kiama kiria enakio ri nikio gitari kiega ni uranyita ko mathuraga kiama riu ukona marathura ki riu ukona na kiama ri kiama ti ideology kuringana na turakiona ni mutongoria uria wi handu hariku uria wi haria rugongo riu ukona ni kugite siasa cia Kenya ni ciatukanire ati kwihinya muno kumenya atongoria ama ni ariku tondu tutithuragia ki naguo gwakinya mwisho tariu hindi ya ithurano ndukubatara gutinda ukira andu ni ngamwakira barabara ni ngamwakira thibitari mere oro rimwe ati kiama gitu gitongoretio ni fulani na ni ndiramunga mukono iyo street ni gweka atia iyo street ni gukuhe giti ni mugagirirwo ta memereke na atongoria aria mekuo oima andu magerie kweretha andu a Kenya ati utongoria ko ni ugakinyanira ndugakinyanira tu ati o president ni mwega ugakinyanira agikorwo MCA ni mwega MP ni mwega governor ni mwega senator ni mwega akorwo andu acio othe niki niega o uria marugamite kivyao na kugo ni turoria andu ihinda-ini riri magerie guthathaura na guthurania gucagura andu utegutinda ukiuga ati ati ni aroiga ng'ania ni mwega tondu wira uri ungana wikuo ona wathi maicamanio ya siasa ndiaragiririo maundu maria mekuo kwiragwo ng'ania niwe tura support ndikana uranyita wathi kwa kiama kia UDA maroiga ng'ania niwe tura support gutire mundu uroiga agenda ya thirikari na kugo agenda ya bururi mathina ma bururi megutura muno matari manino tondu turoraga ihuhukanio. Dr. Kimani wongerereku uyu wa thama cia kiuteti uracora mbica iriku? Oguo wakireuga ni scavengers me guku mundu rora kahindi karia kagwite haria ngithie kurogota nigetha mundu acoke hena kindu gitana githungu relevance gukorwo andu mekunyona atia kana gukorwo sustain my gukorwo gikarate thini wa siasa ici kuo na ni ukora tondu hindi mundu raingira kiama ri no ni kurora kiama iki ndaingira uhoro wake no gutuge niko gutiri kiama gitakona ideology yake ri maundu maria o maraiga ni megwika ri ni mekuruta no ni gigacoka thutha ngona atiri heri twina katiba njeru yari uke na andu matiathire kuhura kura tumeigire baba alisoma riu na kiama ona ciama icio na andu makiingira ri ni tondu ni marona hena mundu maybe hena mundu famous haria mbere na mundu ringi arari ure marenda kuigwo ni megukoma gitwarana thabari imwe no ngauga atiriri uyu uthami wa ciama uyu ni party hopping ino irakorwo ikuo ri ni andu marorete makona atiriri andu mariraikire guthie mwena uriku kihukanio kiria uka giki uka 2027 ri gikumakora mwena uriku no ngacoka ngauga atiriri haha ri andu oguo tugire mbere haria andu a Kenya tha ici ni makuukirwo ni maundu maingi muno tondu tha ici ni uguthie ona kwera mundu wina kiama kiriko ukamwira ndina PLP kana ndina kiria kingi agakwira atiriri we wi mwega na ona kiama gyaku ni giekete ni kiega tondu ni marathi makona maundu maria makoretwo magikwo ni ciama kwa mfano tuige uthie tare tuthie tucoke thutha hanini 2013 kwena kihuhukanio kiari kuo gia TNA uke 2017 kwena kihuhukanio kia Jubilee uke 2022 kwena kihuhukanio kia UDA no mathina maria makoma kumiiria andu ri gutithina ucenjetie mararira kuria mariragira mutahiwa atwiraga wahome wa muti no cia maicenjagio no mathina makoma mario maria andu makarira kuria uria wahome mutahiwa twitaga mararira kuria kiria tondu gutire ideology haria irathi go progresswo tondu ndunathuthuria mutongoria ucio ri niki enakio substance mundu enacio nigetha akorwo gukinyanire kioneki giaku ri nikio ki gutiri andu makorwo mekite maundu macio no le woka na inegene inene uria ungihota ku maybe kurumana kana wika twendaga mikora thina witu ucio Kenya aiko kiama ni kia mikora ri tugacoka tuga support mukoro ucio ri ugacoka ugathii ugaforerwo haria mbere ukajia kugabu wage urakiuga mbu yake koguo aya marathi mathamite ciama ici ri ni ku understand the culture ya Kenya ure mendete merete kinyamu kiundu uguo kirathi githiete tondu ngira tariu atongoria yari othe mera ciama guku thiini wa Kenya ri ne igana mangiroro gutwike gutiri mundu ungiko wina gacira kure thiini wa igoti
na igana nani ni muno no witu ni atatweka ni kumakairira kumahoya toguo wakiria metria totem poles yani ono ndungiuga mugaru no ria arauga na kiama kiria araiga ona wathie kiama kiu gia kia gwitia milioni 10 no nginya ungenengerana to ni kwecire ni kureciria ati niguo gako kwina uhotani no andu ni macokete makugukirwo ni uhoro ucio na twaingira na andu uguo ni marako makiuga hapana rita riri tutikorora ona ko ni ciama tukorora mundu kiumbe no ngihota gwika undu fulani mundu gutwehera mai kiama oko ni kiama gikota gwika ati no gacoka guga atiriri ciama ici nyingi wonaga ri ni bathi ona hena kimwe gitagwo bathi gwiciana kiale ni kivuti ko ciothe ni ngari cia gutwara mundu haria areka atia arathie na gå Kenya gwiciria hena mawatho maigana ona matari mekirirwo mukonde muno tondu mundu gutuika ne kuma kiama kimwe guthi kiama kiria kingiri katiba itu twirete no nginya athie a seek fresh mandate no tutinete gukianika uguo tora na andu aya othe mathamite ciama ri mati mana denounce mari o ciama-ini icio ciao na ukona hena maheni meho tondu the moment weka uguo niguo cenjia uguo ni toguo ngugite mbere leke tukorwo na ciama cina serious ideologies cira affect mundu wa mundu ukoragwo githingiririo guthura thuti kwa sababu niho hena thina munene makiria toguo ndauga haria 2013 2017 na 2022 yari thuti riu turamera atiriri ona Kitenge ni guthio hiki riu Kitenge itaenda ni guthio hiki kia maroro maingi na mahua maingi kina maroro maingi kinya ukira mangari tondu hariri thino no ndakona maroro mahana mahiti tondu hiti ti njega no twagitirwo hiki twetirwo hiki tondu ungirona thuti thina urago naguo wigie thuti ni atiriri no acagura thuti yes taru 2022 reke tuhere muhana 2022 andu macagurire thuti yo thaici ya matwaraku oko ti kuria guthie gobata munini ka munene tondu wa riri andu aya gutindu oko ni kuhurwo murahurwo hamwe inyuothe oko ni gwicirerio mureciria inyuothe hamwe oko ni kuongererwo magoti gutindu mungiuga gutindu mungiuga nigire ndaiga andu reke mundu ni arorwo idea hana atia ena independent ya thinking tiga kiama tondu Kenya ni twada establish atiriri ciama Kenya ti ati ni based on any ideologies acha ni mundu kiumbe mundu ucio bata gukorwo agiciria uria mukenya agenu kuguteithika aikona gihota uguo tigana kio kihukanio gia thuti reke tuthie kuria turathie na kindu gitwo Gitenge titu twathondekire wakiri ta tuthathaurire uhoro wigie watho uria ukiugite wa atongoria ni njui ni kuhutitie hanini no tuthathaurire kwa wandanduku uhoro wigie atongoria a kiuteti aria maratiganiria ciama iria mathurirwo nacio na kumatwara bunge-ini na riu kukiingira ciama-ini ingi watho ugite ati iguru riao wa mbere itana kinya hau gathonike njuge ndagitari ni aria point njega na ni turario horo wa atongoria riria guthukia siasa cia bururi wa Kenya no twambe turirikane atongoria acio makorwo maigirirwo iti-ini icio ni Wanjiku niguo kwa Wanjiku ni tukoragwo tukimweherera muno kwaga kumuonia mathina make Wanjiku wa Kenya niwe kiambiriria kia mathina ma bururi wa Kenya tondu niwe wigagirira atongoria acio haria na ndari yahota kunyitithania muturire wake na kura yake iria araikia ndari yahota kuonania kura yo yake ri no itume nginya irio ciage metha-ini kura yo yake no itume nginya ndawa ciage thibitari na kura yo yake no itume nginya ciana ciage guthoma ndari yahota kunyitithania kaundu kau na koguo nikio wonaga careless riria gwikia kura oigaga reke ngate turateithia wakiri ithuĩ turateithia wakiri o egiti sympathy wakiri ri niguo turenda kuhe giti tutirenda guthondeka gucagurira Kenya bururi mwega mutongoria mwega no ithuĩ turateithia wakiri kana turamucagura tondu ndari nigetha akarie mushara na thikuria ne kuheo tu allowance au mundu ucio ne no turateithia akorwo na kamuturire kega ni wega kumaririkania gutiri mutongoria thia gwetha giti thiini wa tradition ya Kenya gutiri mundu thia ku muthini iyo niguo kuhana ati Kenya ona he mundu wathire gwetha presidential campaign kana maithikiri na andu mamuona agika campaign ni gutheka amuthekaga hata wewe unatafuta riu koguo andu acio makorwo magietha iti ti andu akuiguirwo tha ta riu ndungiiguira mundu ugwitwo president Uhuru mundu ugwitwo Ruto tha
ati ni ukumuhe ni eguthini koima giti nduri hindu no korirwo ndugitura guku to mundu ucio na indo ciake mundu ucio ona ngiuma giti-ini ndakaga ndawa ndakaga irio ndakaga guthomithia mwana na koguo Wanjiku riri uretha mutongoria ugatigaga kuga ni mutongoria ucio uraiguira tha tukuga mutongoria mona ti mwega ti gutinda kuga ucio ni mwega ni angikorwo ndarahota gucenjia muturire waku koguo Wanjiku tumwirage kaingi akanyitithania kura yake na muturire wake wa o muthenya ati kura iyo niyo yoiga miaka ingi 5 ndigakorwo na ndawa thibitari na wakorwo ndunagikona ndawa thibitari Wanjiku ugakiuria na ni wekire atia ungitemera ungithi mukunda kugire gagwitemera ri geki gatire gorwe no wagitema ri ugicoka ukiuria mundu ya gwithurira ndiri gorwe miaka 5 tugathurana ningi tukanjeria guteta ingi 5 igathira ihinda ni ikinyu tondu muturire ti muraihu guo muno ati utindage ugite miaka 5 o ingi 5 etereire ihinda riu he kiuria kingi ukuritie utanajokeria ri mbere acoketi kuhena kindu ndagika imwe nigetha tuikirie agicokereria na uhoro wigi watho ndagika imwe ngugaga atiri hena kaundu wakire ugai no ngwiciria kuno kahinyiririe mbeu njithe makiria ati mundu wothe urathie siasa-ini ri ena kanya muhuko maina manetio gutikiro bena kio mbeu jenzia yana niguo marenda kukomena wathani mwero niguo kugarura bururi wa Kenya na nona nio maragithiaga Russia magathi kuragirwo bara-ini ni uramenya fiu kurwo urathi githinjiro no kora ni kabu gathinjiro na kuria ukiro thinjiro handu hariku riu andu acio matina kanyamu mundu areka maamuzi ta macio ri ni kuona hathiete na nginya githurano gikiroka 2027 ni ukuona mbeu njithi ikurutire na njira nene fiu na hau niho turi tondu andu aya ri tondu ngura nginya tene tariu aciari tu no mathia magatuguranira niguo thikũ ici matire nginya no hote cio wa gwika uguo to maina manitio makaina manio fiu oko ni mbeu njithi ino na no meko mare ingi marageria guka mere andu ria maundu megũkorwo mekikite no harora muhuko wao ri magoti macio mau gutikiro mena kiona thiro mena go wa help ni muingi gukira nginya ure mena go fuliza-ini so how not to ni meko ni ya nene mundu othe koretwo thirikari ni miaka ya hau gabere oka reke tutue mukawa no mbeu njithi hoka ri reke tumarore na ritho ria tha nigetha nao makingira haria ri makoe na culture kuati ni bira twathi kuruta tiguthi twathie kuria tondu the moment wale mbeca cia mundu ucio oka ukwirengera horo wa kura ri ni barabara yaku aria ni thibitari wa maundu macio mamarorwo na njira njega aya thengio mwiroreri reke tuikirie oro hanini ndugetigire gutegetura mutambo ucio ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Urerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. Get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women, now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying I object before Zara even says I do. There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magicist. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ni no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi. Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno muthabibu, na kurotuika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo.
thĩinĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ũretha handũ ũngĩhurũka na ũkene, handũ harĩ na ũthaka mwega wa njũĩ na ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie. Haha ũheagwo world class dining experience, luxurious suites on a conference facilities, no class group of hotels. Makuheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ matũũra-inĩ ma Murang'a, Sagana na Embu. September tariki 5 mwaka ũyũ nĩ gũgakorwo na ũkũngũĩri mũnene kũrĩa No Class Hotel Murang'a kũrigania na Maguna Supermarket magĩkũngũĩra 14th anniversary. Kũrĩ ũguo nĩ gũgakorwo na mũgithi mũnene ũrĩa ũgatongorio nĩ Samido, John Mbogwa, Salim Young, naguo mũtukanio wa mwanya ũnengererio nĩ ma DJs marĩa mehotanĩire. No Class Group of Hotels, where hospitality meets celebration. Nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ we gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũrakĩmũrĩka njikaikanio ya ciama cia kĩũteti. Twĩna wakiri Gĩcuke wa Rĩbathi, nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa msingi wa utaifa, na Dr. Philip Kimani Karango nĩ mũtaaramu wa ũtongoria mwega. No tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtanamba gũikĩria tuma kũrĩ we rĩu tũgĩcokereria wakiri Rĩbathi ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa ũkiugĩte wa atongoria kĩũteti arĩa maratiganiria ciama ciao na gũthamĩra ciama ingĩ, no tarĩ ona magĩthamĩra ciama ingĩ mathurirwo na kĩama kĩrĩa marateanĩria. Hihi watho ugĩte atĩa na njĩra ya ndaya? Nyambe njuge ũhoro wa kĩama, andũ matige kuoya kĩama na itherũ. Kĩama nĩkuo thirikari yumaga. Na kuga thirikari uroiga andũ arĩa othe mathuragwo nĩo macoka makarũgamĩrĩra honge cia thirikari, tiga o judiciary yo nyene, na onayo yo nyene nĩ controlagwo nĩ ateti, tondũ ateti nĩo maapuruvaga mbeca cia thirikari cia judiciary, na koguo ũhoro wa ciama nĩ mũritũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Proper administration ya ciama, ciama gũtongorio na njĩra njega na gũkorwo ciĩna hinya, no gũtũme thirikari iria irĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ikoragwo ciĩna hinya. Na nĩkĩo kuona mũndũ ta Kenneth Matiba nĩ marũĩrĩire wĩyathi ũcio wa ciama nyingĩ, na gũgĩũka tũkĩgĩa nginya ciama ikĩrecognizwo nĩ katiba. Mbere ĩyo ciama ciandĩkithagio nĩ registrar wa societies, ciandĩkithagio ta itatĩ cia atumia, ngurubu tũtũ wonaga athuri makĩnyitana twa kũrĩa mbũri, icio ciandĩkithagio nĩ Register of Society, na koguo ciama onacio ciandĩkithagio nĩ Register of Societies ta ngurubu irĩkũ. No mũtino ũrĩa mũnene atĩ thirikari, ciama nĩcio ciacoka igathiĩ ikoya thirikari, na koguo nĩ hau ciarecognizwo nĩ katiba na ikiuga ciama nĩ multi-party system thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ĩkĩheana ikĩro iria ciama irĩkoragwo ciĩnagio. Ũmwe wacio nĩ atĩ gakorwo kĩ national outlook, na gĩgakoragwo na ũrĩa gĩtĩkĩtie, na ũrĩa gĩtĩkĩtie gĩkandĩka atĩ no atongoria kĩama kĩu mathiĩ na mũgarũ, ũrĩthiaga ũkae watho ũcio wa kĩama kĩu ũkamera haha nĩ mũina watho wanyu, na koguo nĩ ngũmweheria thĩinĩ wa register ya ciama. Iyo nĩyo discipline ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na andũ arĩa macagwo nĩ tũgũkinya hau tondũ rĩu rĩ nĩ ũkũririkana bũrũri wa Kenya wĩna katiba njega, no nĩ katiba ĩkoragwo ĩna namba nguo, letters iria ciĩho nĩ ngui turutaga wĩra, tondũ nĩ ũkuona katiba nĩ njega wega, nĩ njega, no harĩa igĩrĩrwo metha-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩmbũthaga na kĩ. No na mũthenya wa ira nĩyo tũrakũngũire mĩaka 16. Ithuĩ twĩ pretenders, tondũ nĩ tũkenagio mũno nĩ gũkũngũĩra. Kana tradition yo twarutire ko ya gũkũngũyagĩra ũkonaga sherehe nĩ cio tũreka atĩa, sherehe mũno waigua kwĩna gacerehe ũkaigua nĩ wakena, no waigua nĩ kũracimbwo ũgeka atĩa, ũgathuna moko. Rĩu koguo culture itũ nĩyo ya gũcerekea nĩyo ĩrakĩrĩho ira, tondũ nĩ twendete gũkũngũĩra hingo cio, tũkũpretendia atĩ gũtirĩ na mathĩna, tũgakenagĩrĩra hingo kĩ. Koguo katiba nĩ yarĩkire kũrecognize watho ũcio, no
yo nyene ndirumagirirwo tondu yatigirwo na iragwo na githungu dead letters ni namba 2 nguo cigitwo hau ni njega muno githoma no kuma hau negire guthondekwo kiama watho wa gutongoria ciama na niyo yitagwo Political Parties Act thiini wa bururi wake iyo niyo ungida kumenya uria ciama citongoragio na discipline ya ciama na uria cieka na discipline uria ituithanagio iyo niyo urumagirira no mwe wayo ni atiriri ni ati no nginya gikorwo hau turahinyiriria kuga no uria kiama gitikitie ideology na kiama toritwa kiama ni andu aria meki tariu muheshimi wa fulani wathurirwo na UDA hari uria UDA yekite atia na ungioya na githungu ni tuga kindu gitagwo fraud ungioya kindu na pretend na kuhenia iyo ni fraud na undu ucio ni uherithagio iyo tuike wanyenderia mugunda wa ndagitari ukihenia ni waku no ti waku nona no fraud nake andu aya atongoria twina guku maretwa Jubilee maratwenderia agenda kana ideology ya UDA bottom up no tio mararutithia wira nona moire giti na njira yake ya fraud na koguo accountability anjiririe handu hariku mutongoria korwo ni ima kiama giki daga tiganiria ati ni ima tu ararire mushara wa thirikari arehutwara ngari ya thirikari aroiga indo ciothe iria arahuthagira ni cia thirikari angikorwo indo icio aracihuthagira na njira ya maheni ri acioire na njira ya maheni niki kingigiria muingi wa Kenya umwire atiriri no atuhenia na no ahingirwo nduguthurwo hindi ingi koguo riu ucio niguo mutino uria twina guo munene muno makiria ati hena watho no watho ndurarutithio wira to tariu ndungijira ndakwira kwina constitution ni kwina Political Parties Act na ni kwina kindu gitagwo election act ya thini wa buru uria iyo ni giritie maundu akwo ni kuhakana no riu ukonaga watho ucio ni mwega muno hari ukiuthoma no harikia kuthoma waingira ground wira ucio watho ucio ndureka atia ndurarutithio wira ukonaga mundu wa thirikari ni aretha giti kana mundu ni aretha giti na aroirwo mbica akihe andu mbeca no icio ni ngirie kuhea no andu makahinga maitho thigari kahinga maitho igoti rikahinga maitho mundu ucio ndegwika atia accountability niyo tugukorwo twinayo ona twina watho mwega mwandike thiini wa mabuku angikorwo ithuĩ uguo tutiĩtĩkanĩtie na watho ucio nduti hindi ukaruta wira Gathoni koguo watho ugite gukorwo mundu akiheo discipline kana kuingatwo kiama-ini for sure okay Dr. Philip Yes. Akenya ni mabatie gutwira cira kana kujudge atongoria kiuteti aria marathamira ciama-ini ingi kwasa magiruko ona to kumatuira tu nginya kumahura haro ya mwiri tigutuika dictator no tondu ariri uguo wakire ruga atiriri ni kuhenania nona hena maundu waginu kwira mu Kenya no mathie through no ma follow through tondu kiria weka ri ni kumahe hopes cio kurwa tikiama igitoka nakio ri toguo turage dina bena gutumira mufano ucio ri ni tugekira mbeca muhuko wanyu let's go leke tuthi na kamuhano ka tondu tindakiwa tiguo niguo mundu umwirete ni kumwikira mbeca muhuko ri muico mucio kwa nginya thumu ni rekete hau no wa muruti no wa mutwari na kuria njari no kimutigana thiri ini na thiri to gathire kanini ni thiri munene ukimufuliza o amufuruzire nginya arahurwo ngenda na internet riu ugacoka kaigo mundu to cio kamukora ugacenjia kiama giki wayo kana kio ugathie kingi ugacoka kana na tumaheni tungi kana turia ukamwira riu ni tugugwikirira mbeca muhuko na hare wathi nginya wa muinamania biu riu mundu to cio ri agukorete kona njururu ekwa kuhura nyongoro niki niko ndaiga atiriri uhoro wa ciama ri na niko ndaiga andu athu mathuthurie mundu na maundu maria agikorwo agika tondu ciama wakinaiga ciama the framework ya ciama na structure ya ciama kuringana uria envisionetwo ri ini kuria kwa mafuku-ini toguo wakira rauga ni kaundu gatheru makiria tona nginya hira ndathoreka kiama fulani ndarorete rugano kuona riu ingithie na njira eno ri tuteithĩtie Kenya handu haraihu no wathi wona hena iratathi rĩrĩa wandĩkĩte rĩa constitution election and nomination rules cia kiama na hena ũrĩa ground ihana na rĩu ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ ateti arĩa twĩnao kagarũra the spirit of the constitution mandĩkire kana nginya ideology marĩ nigetha makorwo
kihukania gikuo alafu Kenya uko ni ithurano cio highly emotional kora mundu aigwirwo tha totari ujuria tiriri kiama ta giki giathuritwo gia udari kiu gitiatiriri niga andu maraka igire mundu kwarana ri makaona thia muguru kiu gitioguo no somewhere along the line igo kiukienda ugakora handu mundu ahuro ndathi riu mami wa mundu na mwana wake mundu na kiba hau na thigari ni ku ona hadi kumutagia yoshi ruko na ideology ya hali lakini ye uthie kuria kungi guthie ri maundu maria wekite ni mathama matina thama utona gaburi gaku hau okuhe mundu atwirwo kio hau ngirio thire-ini taru Kenya twithire muno trilioni 11 no gĩkomina nĩ kirite 12 no ga 13 trilioni icio twina cio thire ucio wothe umenya ru nginya mwana utari muciare ari ona thire ru nginya ni tukwenja gu tax nginya ng'ombe na ngui riu haria cire riu tondu tingihota kuriha thire icio turi andu ni no nginya twicirie undu ungi riu maundu maria maretwo ni wanja kwa no nginya twanjie kwiciria uhoro wamo twandandure meciria na tondu magoti ni marogotagwo na mbeca na gukoneka kwina kigina kingi kai mbeca ici thiaga ku na kuona ona maybe capitation ndiraigana ya mathukuru mbeca ithiaga ku riu ri agikorwo gwikira riu no gatha gako ga plastic ri agikorwo gwikira thaĩ na gold ri ya mamilioni ma mbeca ona billion tondu icio ni million in dollars tutika mathabu ma andu ara aingi mekure matika mathabu macio ma milioni cia Kenya meka ma milioni ma mbeca ingi alafu ko ni mbeca tuna cio guku ri most of that money si kuria diaspora kana sina kuria ngambo ku na sistigitwo in Kenya shilling sigitwo in dollars so na ndirateithia mu Kenya ndaika ya muico ruko na niguo twaigire nginya Kenya ona Ruto mwenye ne ugire people in his government no ngia macenjie lifestyle yao tiate ni gucenjia macenjire lifestyle ni kwihitha mehithire tondu aikorwo haria thia gucana kauke uria wakiri ugire ati ni ukucana ni ukuhakwa gacukari kanua ri akiri nginya maririkane ha mathiaga magatiga gukonira andu cia soro dune okone thuti na maruta macio guo nyamu cia gutwika mundu aramas a lot of uncivilized wealth yani utongo utangi guteithia tando Nigeria na matigakiuke na haro tondu ugakora hau ni andu anini muno mareteithia na mbeca twina cio tondu mari na access nacio na riu acoka arataru uko ona tukiugaga ri Auditor General ni atwirite maundu maingi muno na ni ataru ufuatitwo na kana ni atrona kugithia na mbere mugathe Uhuru wa Kenyatta ni atwirite hena mbeca o muthenya bilioni cigana bilioni riu ngece ni ciarete kuma bilioni 4 mbeca icio ri cirora ciathie ku tondu gutie mbeca cikona maguru kana uraigwa ati ni cia tuika tuto mathagu cia mihuko-ini ya hena mundu we behind the system na system ni waturorwo na nigetha andu aria mako magicitumira uru no nginya mafuatirirwo nigetha mu Kenya uraga ma services cia uko cigiteithia ni mbeca icio ri akorwo ikatia agiteithika tondu niguo kurathi gutwikite ati we aikorwo mwana waku ndari na ritu fulani ndagiandikwo wira handu riu mundu wina ritu fulani riramenyekana guthi handu nigetha magiketea magaco makeherie mbeca iria cia mukenya wa kawaida na ikyo ndigatiriri tugithie thurano turathie ri andu ni marore beyond the political party marore mundu kiumbe na maundu make maria akoretwo ekite thina wa muturire wake tondu gutihindi ungicagura muici na we expect ati ne uthi ukuhoera muici no nginya ari kuiya aikone muragani no nginya ari kuraga aikone nyoka wa gicagura ri nduke expect gukurumwo so maundu macio no nginya mathi maroretwo gathoni witu na nigetha tukorwo twina uigiririki ithu ta Kenya you have made a very big decision niweka maamuzi manene makiria maisha maku ma ciana ciaku na nginya Kenya yaku ire gukorwo guikara thini wayo weka mahetia uguikara namo weka wega uguikara na wega ucio waku so no nginya andu makorwo marerete ura kwa hana nigetha mbeca ici tutige kuiywo nigetha ukorwo ni katiba no twina wakiriga ni njega ri na ni njui ni katiba njega muno no ndo magi ni kuma implement ri ni mametikitie kwanja they don't even believe in it turonire muthenya wa ira Kenya ikiro itiganite icigo-ini itiganite ni mokiriire thirikari ni kwagarara na kwaga guthingatithia gatiba turona unyitani wa migwate no urathie na mbere njuragano cia andu kimumu koguo ni kuonania
ni yagararitwo na ndiragithingatithio katiba ĩtuĩkĩte karatathi, it's just a good document. Ni uria wakiri uga. Yes. Ni maandiko maku. Nĩ maandĩko maku. Ona kaba tweherie katiba tũnjie gũthoma Bible rĩu. Ĩtũtongorie tũthiĩ Israel kana nĩ gũthiaga gũkũ. Okorwo twathiĩ tondũ rĩu ĩno rĩ. Kanani. No me ndigĩte mũkoragwo na njĩra ya bata. Nĩguo. Tondũ nĩ iregete rũgano rũu rĩu. Yes. Garuga ciama-inĩ wakiri rĩ. Magĩthiĩ kũhoya kura kũrĩ Wanjikũ nĩ mabatie gũthiĩ rĩu marĩ ta andũ werũ na kũhoya kura werũ. Wa mbere nĩ ngwamba njoke hanini njuge no waria ũhoro wa mbeca ici ciothe cirogotagwo cia thirikari ithiaga kũ, na ngwenda tu gũcoka hanini thutha njuge kũra depend na thirikari, tondũ ũngĩrora thirikari ĩkĩoywo thirikari, andũ arĩa marora thirikari makoragwo marĩkanĩrĩte ndio kana uranyita makoragwo marĩkanĩrĩte hi yaku hi yako hi yaku hi yako na ko ndũngĩ expect ũndũ ũngĩ ũkũ expect hi yaku hi yako koguo rĩu ndũngĩ expect mũndũ atwarwo bunge kana atwarwo waziri utari wega thoni ndũngĩtua waziri that one I can tell you for sure no nginya ũkorwo matuko megũka no nginya ũkorwo thirimithĩtio hau na ngoro na rĩtwa ũkorwo na rĩtwa na mũrĩkanĩrĩte ndakũnengera wizara ya energy rĩ gatuĩ kuga gakwa gakoragwo geki ndio kana uranyita rĩu maũndũ mau mothe nĩmo makorwo ndũngĩ expect thirikari ĩthondeketwo na mwĩtĩkio wa mũthemba ũcio ĩrutĩre wĩra ũngĩ tiga kuya kĩ na kuo mwĩkũigire kũruta tigwĩka atĩa tigũcokia koguo mbeca icio iroyo nĩ everybody within wa thirika ũkaigua MCA arathiana mũithikiri ena probox MP ndararĩ ngari ena Prado ndio kana ũrona na andũ acio macenjagia instantly no makĩrĩ na mũcara wathurwo ni wega mena mushara ndirakena no ona ingĩkũhe mushara wa ciringi 300 ri you will take time ũngĩkagũra Prado ĩtondũ ũkĩona maũndũ maku na mikawa no rĩu haha wagũra na wacenjia instantly rĩ wacenjia ĩretagwo spontaneously wacenjia oro rĩmwe rĩ suddenly watuĩka mũndũ mũtongu rĩ mbeca icio waruta kũ tũtikae kũtinda tũkĩhithania maũndũ mbeca icio itirĩ kũndũ kũngĩ ithiaga akwa andũ acio me thirikari-inĩ nĩ manjĩria gũthiĩ na ndege ndũgeciria atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ gwathiĩ to gũtirĩ kũndũ kũngĩ mbeca irarutirwo niĩ ndinagĩtio ndagĩtarĩ ndanetio ũcio ndanetio mbeca icio irarumirwo harĩa kagĩna-inĩ tondũ nĩo mena guoko gwa kuoya mbeca irĩkũ gwa kuoya mbeca icio na koguo kamũrimũ kau twĩnako no mũndũ ũrĩa ũkacocagĩra mũno niĩ nditigaga kuga nĩ Wanjikũ tondũ Wanjikũ atuire mũtongoria wake nĩ wa kũmũhoyo nĩ wa kũmũgoca MP mangĩigua nĩ aroka harĩa ona mangĩigua MP nĩ aroka harĩa rĩu kũu kwĩna sherehe gũkahatwo mebangĩte nginya na nyĩmbo gũkahatwo gavana atua gũkũ nako nĩ mathiko kwa andũ othe nĩ mokĩra ona ndaigua Moses Kuria akiuga na niĩ ti nĩngũthikagwo rĩ gwagĩcenjio ro rĩmwe atĩa ũkaona nginya mũndũ ũgĩthikagwo nĩ acenjirie atĩ kũrũ president kana no eherwo gacoki kai tiri ciakwo ki rangi nĩ igũkĩhakwo wagĩkate rĩu ka perception kau nĩ tũkwenda tũkeherie na twĩkagĩre atongoria discipline mũtugo nĩgetha aingĩrĩra gĩtĩ akamenya nĩ wĩra ekate akamenya nĩ wĩra akĩruta ũkugĩte ũhoro wa atongoria arĩa marekate atongoria arĩa marathama kana nĩ gũtherio rĩu rĩ gwĩ kĩndũ kĩretwo wash na ndeciria kiu nĩho marakĩgererio hihi agakĩhũrwo kĩrĩa gekate agathera no mũtongoria woima kĩama kĩrĩa ararĩ na ararĩ ya mũcara wa thirikari na arakuwa nĩ ngari ya thirikari mbere ya oimĩte na etĩkĩrĩke kĩama-inĩ kĩngĩ ambia akorwo accountable kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo MP ti mũndũ ta ndagĩtarĩ Wanjikũ nĩwe
no uri urarutithia manifesto ĩrĩa wĩra ideology ĩrĩa wĩra na manifesto ambe atu accountire na ucio ararire mĩaka ĩyo ĩtatũ nena na niki kiratumaga arie mushara ucio agiko aretikagia kiama kiu ti kiega na ideology yo ti njega koguo nie korona ungi na mweke mundu athama kiama akagirio kurugama nginya miaka ingi 5 nigetha kwina ki akiingira kiama akamenyaga ndi serious riguo niguo njitikane kuna atongoria makoro mari no mari noria etikitie noti maratwarithio kurigana na uria ruhuho ruragithi koguo ni mutino munene muno makiria na ndirona hindi nja democracy thiini wa Kenya angikorwo ciama ni igukorwo igitikiria atongoria mararia mbeca thirikari moke ciama ingi for the sake ya kuona ite ati nikuo ite ina raithi kuona tondu agithi kuu ringi na tubeca ni ekuneana akaheo nomination akikuona kihuhuka na kihuhukanio ucio ni mutino munene muno he Wanjiku tukwari horo wa cia Nyandarua tondu inyuĩ ndaigua mũrĩa Nyandarua ni gukoretwo na mateta maingĩ megiĩ waki wa barabara ni tuonete ngari gikwama kwanza riu gwakiura turorete mbura-inĩ ya El Nino niki githiaga na mbere niki barabara itagiakagwo na kuri na atongoria kuu na twarora okorwo ni kaunti ingĩ ni no kare gukiri no tonga no rimi the land is very fertile magia maroguo na nginya maro ya zuba dirore tuguo nikuruko muno no ruthina uri wikumaria ri ni ucio wa gweta wa mabarabara na mabarabara ma mekuo kenywe ndikahika ni uguo ri tukaingira twaimara uguo na imanya huru town kuingira uguo no rakinya uhana kanyamu kare getagwo ateka guikara thungu wa tiri getagwo huko ni uri uire giko murigo noguo mutheru to wikeria oko ngari ni kuhonoka ndikate ndikugwa thaici ndirakwira uguo tondu ni ngithiete Nyandarua ni thiukite Nyandarua ri na ngari igire ci garage thaici tondu urathie ngari mahiga barabara ihana kware niguo na tu barabara imwe tu na to ukuga ati ni okorwo wathie Ndaragwa barabara niguo cia especially cia county nicio cigomeirwo piu na maundu maya niko ni ward nini muno ugikora cina barabara njega to ngwicia ward ndronire ina mutwe mwega no ya Jabini Jabini ke full ward you know ward ndronire na mutwe mwega no majority icingi ciothe uthie Caragita uthie Gathanji uthie nako barabara niguo ciana ciothe mahiga mahana uguo thirikari ya county ndigithukagirwo kigina gia kuigana andu aya andika kwina mbeca cia gwaka barabara na kwina mbeca cia ku maintain barabara no riu wana barabara nginya cirathondekwo ri ni karurimi na karurimi nginya ngari gicingĩhũtũkana alafu gacoka gakururugwo wakirie kugite ni gakururwo ri gatika maintainwo mundu akira tiki ni athondeka barabara ni handu hangi guko na mbeca cia guthondeka barabara standard hatire na nginya barabara irathondekwo ri onoko ni all weather road ri hindi akuru gabura kanini uguo kanyama ko maigira hau iguru gagathigathie uguo na mai mahiga maria wikitwo na thi hindi ya mukoloni ri magaika atia magakonoka iguru ona ile ciara miriuro na ciara miuro akora hina no ige nginya thamaki cikaraga hau thiini no marima macio manene hire gwiciria kuria gwikite ni atiriri tondu ruko tariu na ku ukona andu maratumira ko ni ta bunda ona kwina ndoni nginya maratumira ng'ombe ndirarakara muno ng'ombe nginya ina iria nirona ng'ombe ni ya gukamwo no iratumirwo na mugogoteni rudi ni irio kwenda ikane mugogoteni kwenda ng'ombe gukuire matire na wiki toguo no ruga kiuria atiriri magithuranaga ni gwiciria ni kireko kana ni atiriri hena kindu Wanjiku ringi atathia careerize we niwe waheire mundu uyu wi kuria kanya na wira wa gukorwo akimutire mawira maria we Wanjiku no atongoria aria maracokera o kumathura definitely ruko na handu hau ri na wakira rauga ni ma tondu aria okaga kuria akahandarika kaika kanini goka akainamirirwo agakungirirwo nginya akahurwo nginya maraci nona handu ha ambe uri atiriri barabara fulani wigite ni guthondeka iko thitima fulani wigite ni ukurehe kihurure ciha mai wigite ni ukurehe mwena uri ungiri tondu ti mai make na ti mbeca ciake ni mbeca citu ile tukoretwo tukutake magoti-ini no ngwicia ni ukwaga uigiririki
watongoria mathuritwo kuria no ningi haha hena kaundu wakiri uga tondu ni enabling akona riu mundu kigira kuria ri kura ingira ri titari guthurwo ni kugura agura tondu beciro na mushara ucio rigo horo waguo ri ni munini ukira nginya mbeca atumika atia guthi gucagurwo kwa ingira hare guthi wika atia thitukomba gucokia mahia riu ugicokagia mahia ri ugacirio horongi wa guthondeka barabara thaa cigana nduri na ihinda riu koguo hena ithui ni twambe twithuthurie ithu tucaguranaga na aria maracagurwo na umureci ndiracagurwo niki ndugamite niki nigetha njagurwo ni andu aya nigetha ndimaherithie kana nigetha ndimarute mukiro uyu wa barabara ndimaringie mukiro uri ungi to kiri kiro andu materonagia makiria no andu mekwenda mathuthurio mundu haria umite haria arathie na makioni kiria mundu enakio gia gukorwo ati angiheo kanya ri no ndu wira wagiriire na twitikire kumahe ti kugura na wira ni ukuruteka Nyandarua ni bururi muthaka muno wina irio ciothe tondu no thina ri irio icio ri we ni wonete nginya guku hena hende nginya iria raitagirirwo barabara ngui ciario na cikora ukona nginya waru cirabuthira kuria barabara pyrethrum ni yathirire maundu maria mangi mothe makoto magiteithia mundu wa njiko wa kawaida gutire riu na thina munene ni ati reke ngwire kaundu last year unfortunately I lose my mother pole na hindi yo tureka macakaya ri andu ni mokaga muno gutwira pole no kindu ndathikiririe wega fiu ri andu acio ni maugaga gutikahitie wiki atia tondu barabara rithiika ndingiathikire na kukwina mujumbe kwina MCA na nginya kwina president na nginya kwina women rep ukarigwa atiriri wanjikwa tigeirwo na nikio ndiga no ngia tuthuria nda maroka nigetha mundu ucio rora atiriri mundu hakiri njega cia gukorwo agieci ati no aheo kanya agukorwo gitongoria bururi tocio wa Nyandarua kwa mfano na njira igwete tondu Nyandarua ingiheo barabara ni ahota kunyihia distance ona ndio matoragirwo wa no gukabri na kuria ku mekuguna nginya makia tondu mena cia kuiga na nginya andu nimekomera mihuko-ini yao uguo meragirirwo na maundu matapagwo gukika especially gukinya hindi ya 27 especially tani ngira gitikia gavana uti undu ungi tondu ni wa torona dikena ciana nini cia gukorwo cia guthie cukuru ngira magere matoro-ini no ngia tumenya ni atia wakiri ugicangira miario ya kana ateti aria marugamaga na ciama cia independent a Kenya no mamahe kanya kana mamaroraga na ritho ringi kana no muhaka mundu akorwo ciama-ini ici ingi nene ni wega gathonira mbere ya kajagire hanini horo igi Nyandarua tondu nikuo nyumite njuge Nyandarua nikuo kihumo giakwa ona aciari akwa no ko maciarirwo ro Nyandarua iriku marutagira muthungu wira ku Nyandarua na Nyandarua ona ndukubatara kuo maundu maingi tondu ni no toka ni to muthungu athiite ku acio metagwa ng'othi ya civi andu acio othe mathiite ku ni undu wa utongoria wi kundu kuriku idota na ng'ombe cia iria kwari mburi cia maguoya na kwari kindu getagwo bendiku icio ciothe gutire climate ya Nyandarua no itirutithagio wira kundu ku ungithi ku ni ukuona anini na wenja mburi icio guoya wool no teire kinya kiganda President Uhuru kia wool ya ona kio ni giathirire korora wetiga muno gathoni ati guoya wool kuria gwitu Nyandarua ri no urihire mundu akwenjere mburi icio wool yo eteo tondu nake ndegukua tondu kindu gitagwo thoko ni kwagire ni agire kuruga nayo na utonga wa thirikari umaga thoko thoko niyo yugaga ni mugurikana ni mwendia ukuinuka na mbeca ihinda ririku koguo rihereria andu thoko Nyandarua mehereria thoko na njira ya kumatunya barabara nwa makodemu wa matua athini andu acio wa matwarira industry ya ku manufacture poverty koguo uka manufacture poverty no kama distributor kundu kuriku na kiu ungithi Nyandarua
nĩ ũkuona aciari arĩa marĩ hau mbere marĩ atongu kũrĩ aciari arĩa arĩmi arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ karia ndaga gwa gũtwara atirakĩgũrĩrwo hau akenderio hau akaburũkwo agoka haha guoya nĩguo ũcio wendagio beniko waru itiendagio na barabara na mũno especially ũngĩthiĩ ũngĩenda kũmenya barabara ti njega kũndũ kũu thiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtambuci ũhe barabara ĩ hau yumĩte ndũnyũ njerũ ĩkaingĩra kũndũ gũgwĩtwo ndũgũbatara gũthiĩ kũraihu no nako ciothe nĩguo ikĩhana generally kuma ndũnyũ njerũ gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩtambuci barabara ĩyo nĩ kĩndũ kilomita 15 na rĩu ĩrorete kũnina mĩaka 10 kuma yanjĩrĩirio gwĩka atĩa na ndĩgeragwo nĩ njĩrĩgĩte kũgerera hau na ngari yakwa na ndiatũnganire na ngari ngĩrwo ona ĩmwe ndũngĩtũngana na ngari ĩgĩthiĩ kana ĩgĩcoka tondũ rĩu mathiũrũrũkaga kũndũ gũgwĩtwo kwa Njohi nĩgetha moke mekete mũndũ ũcio matua ka Ireland gathĩna tondũ andũ acio matikahota gũkũria indo ciao na kwendia indo ciao na koguo focus ĩrĩa nene mũno andũ a Nyandarua mayo nĩ gũkorwo atongoria nĩ kũ-focus maũndũ makoniĩ barabara no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ gavana twathurana niĩ ndingĩgweta ona ũmwe rĩtwa tondũ tuya gũkĩgweta rĩ nĩekagĩrĩra maũndũ mau kana aikarĩra gĩtĩ mũtugo ũrĩa twĩnaguo twemenyeririe Kenya nĩ atĩ mũndũ aikarĩra gĩtĩ wĩra ũrĩa mũnene araruta nĩ wa kũgitĩra gĩtĩ kĩu ndarĩ wĩra ũngĩ mũthenya wa mbere waingĩra nĩ wa kũgitĩra gĩtĩ kĩrĩkũ kũu mangĩ mothe nĩ secondary gũtirĩ wĩra ũngĩ tiga kũgitĩra kĩu aiguaga nĩetũmire atĩ he mũndũ andĩkĩte wa gũthiaga kamũkawa kana hwaĩ-inĩ gũcambaca kĩ rĩu ũcio amũheaga mũcara tu gũthiĩ kuma ũkĩambĩrĩria thurwo rĩu mũndũ mau ũhingaga mũthemba ũcio nĩguo tũrenda kwehereria nĩgetha tuatĩrĩrĩ mũtongoria agekaga maũndũ marĩa Wanjikũ arenda na mabatiĩ bũrũri ona akorwo nĩ egũte gĩtĩ gĩake agĩsacrifice gĩtĩ gĩake atĩrĩrĩ niĩ o ũrĩa Kĩbakĩ ekire niĩ nĩ mwakĩra barabara ona mwamera nĩ gwĩka no kũmwakĩra nĩ mũkana mũthenya ũmwe no tiga gũkorwo atĩ hingo ciothe waikarĩra gĩtĩ akorwo nĩ mũjumbe waikarĩra gĩtĩ agũrwo atĩa akorwo nĩ gavana wĩra wake nĩ wa gũtirakĩrwo no ũrarũgama gavana rĩu ameherie rĩu kaũndũ kau nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgeka no o toguo tũkugĩte hau kĩambĩrĩria Wanjikũ nĩwe wĩna ndawa mũico ya mũtongoria ũrĩkũ mũtongoria no mũragĩthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka kona ciothe cia bũrũri na kũrĩgĩsta mũingĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtangatha tũkĩraga andũ nĩ Taifa si Ukabila ũcio nĩguo muoroto wa mbere tũgacoka tũkoiga mathĩna marĩa me Kenya ma kĩndũire kĩndũ gĩkwaga mathomo mĩrimũ ĩrĩa tũgũmagĩra na ũkĩoria tũkorwo ũgĩtũrigicĩria mau nĩmo maũndũ marĩa tũrafocus namo na no tũragĩthiĩ na mbere na kũria andũ a Kenya matũnyite mbaru mategũtinda makĩrora marore maũndũ marĩa kĩama kĩrarũgamĩrĩra tondũ mau nomo magateithia Wanjikũ no ti mũtongoria fulani ũgoka haha amwĩre atĩ niĩ nĩ ndĩrahũra ng'ania ndũĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũka Kĩmani agĩe max na kũnuma rĩu ũguo nĩguo atongoria magĩa max na kũnuma maũndũ ta mau tũtiranyitana namo na nĩ tũrakiuga o kũna atĩ tũtirona maũndũ magĩthiĩ na njĩra njega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũcenjio in fact ona korwo nĩ ihinda rĩrĩ no tugage katiba ĩcenjio mũtongoria akeheraga mĩaka 5 yathira mũndũ ũtegũkorwo ekĩte ũrĩa arenda mĩaka 5 nĩ mĩingĩ mũno nĩ imagare gũke mũndũ ũngĩ na rĩu agenda yanyu nĩ ĩrĩkũ kũrĩ mũingĩ wa Kenya tũroiga atĩ wĩra ũrĩa